Mwathani agoco kiugo kia muoyo ni muthenya ungi ndi haha njukite twaranirie na inyui na ndina mugeni muthenya wa umuthi etagwo Jeff na ni mutungatiri na ni ateithagia family ni ahoyagira family ni ahoyagira ihiko so umuthi twinake haha nigetha twarie tu maundu tunini turahusika family kana twaguteithia family. Jeff, karibu sana ya kurathime ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ. Asante sana. Mwathani agoco kiugo kia muoyo ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo. Ngai amurathime na mwike wega and it's an honor guka kiugo kia muoyo nigetha tuteithiririe nyumba ya Ngai maundu megie kihiko. Thank you muno. Umuthi ndire na maundu maingi nguga ndina tu point tunini ingenda twariririe. Topic ya umuthi turaria uhoro wa itumi ciganona iria ciengituma kihiko githuke kana ndugu ithuke. Njuga ndugu ni ndugu ya mundu uria urenda guka kuhikania kana kuhika, na tundu tu ni tu very important twagiriire kurora nigetha marriage itu ndikae gwikate marriage itu ndikae gugithuka. Na kaundu ka mbere ni tukwaria uhoro wa wagi. Yes, karibuni kiugo kia muoyo. Wagi turawita uhoro wa finance na finance of course na gikuyu ni besha, na besha ni one of the top egituma thiini wa relationship kana marriage break down. Niki tondu riria besha cioka ciaga mundu ni ekuremwo ni kuriha rent, muthuri ni ekuremwo ni kuriha kugura irio mucii, ni ekuremwo ni gwika maundu, gutire na kindu kiho ya kuhota guteithia family yo yete kurugama. Koguo riria kwagite besha thiini wa mucii marriage yo no ige na shake up tondu mutumia ni arahinyiririka, tondu family ni arahinyiririka, tondu no gukorwo kwina family na ciana cigana no iria ciho kana na family mutumia na muthuri no makiri thiini wa kihiko kana me thiini wa relationship na koguo kwina mucii riria mabataro ma mucii ucio maraga kuhinga ni tondu wa besha na mutumia one muthuri ndarahota gu provide, marriage yo no ige na shake up tondu mutumia arakorwo aki expect muthuri amu provide tondu ni akimuhikitie. Koguo turi athuri ni twagirire kuhakikisha Ngai ni atuhete mandate yo ya ati nwahikirie mutumia uyu ni wagirire kumu providera. Provision ire ni mataga ni level iriku, but what in general muthuri ni agire gukorwo ena mindset ati nie provider wa mucii uyu regardless ona akorwo mutumia wakwa nake ni arutaga wira kana ni ona gikorwo mutumia wakwa ni onaga mbeca nyingi kugira ni wagirire kugia na mindset yo ati Ngai ni okuhete mucii na ni wagirire gukorwo gi provider mucii ucio. Na riu hau niho haroka Ngai gatiriri ti ati tondu mutumia waku kana mutumia waku ena mbeca nyingi gugukira ri we riu ukagia no guta ndukuruta wira ndugwika undu kana ndugwiciria uhoro wa gwetha wira tondu mutumia ni okire na mbeca, koguo we ndugu provide as a man of the house. Haha niho turaiga atiriri atumia, yes Ngai ni aturathimite na twina mbeca, reke tuteithie athuri aya aitu angikorwo ni mundu wa futo wira kana ndari na haguthie kiumia kimwe kana ciumia igiri, reke turugamirire kana turugame gapu-ini, tureke to protect kihiko gitu gitikae kugwa, tumahe for a season, tumere muthuri wakwa ni njui ni uraimire wira no tha ici ri ndibu no riu ri ni ngukuhe mweri umwe kana iri ucarie kawira ona nduramuhe mweri umwe kana iri ni muthuri kihiko akiri kianyu. Koguo ri Ngai no arehe njira na thiku citu hindire ya tene atumia maikaraga micii, tumia ni mararuta wira turona ni marani mbeca nyingi ukira muthuri, no wewe muthuri no muhako na mutumia arehe 100 rimwe arehe 20 kana 50 wewe woe mbeca icio urani mucii na atumia matikaya gukorwo ni maraga kuhe athuri ao gitio ni tondu we ni urani mbeca nyingi ukira muthuri waku. We nawe muthuri ndukae gu feel intimidated mukaguo kana mutumia waku ni arani mbeca nyingi. Maundu maya ni mathiini wanyu ni mwagirire kumamenya nigetha ihiko citu cirugame. Andu ni matige guthaka na finance, ira Ngai akohe umenyo na akohe vision no fuate vision yo nigetha marriage yaku irugame.
money runs everything. Money answereth a lot of things, but it can also be a source of all sort of things, including roots of all evil. Wagwo weta muthuri take responsibility, na weta mutumia nawe take responsibility. Nituregwa hale thini wa mutumia Proverbs 31 ni mutumia agatha ukagera tene na ageka maundu na moko make na akende indo na agathaitania hana haria nigetha atige gwetera mutumia muthuri wake ati no makamurehere gibao gya kugura cukari. No ikaga biashara hau kanini gakota gusupport muthuri waku nigetha kihiko kianyu na mucii wanyu urugame. Ariu hau ni waiga nawe atiriri, no waiga atiriri ati kiria ni ndirahuthira he mutumia ndi muthuri ri kana kiria kiroka ndina mutumia gikoni ndirona mushara mwingi ri nengere muthuri wakwa kwa mutumia utangika uguo anyita angiuga ni ciakwa ndinginengera hau niho andu mararituhirwo ni kihiko tondu kihiko mukiingira ri wa mbere kihiko kiingiragwo ni andu eri mekariko muthuri ri niwe kiongo mutumia ri ni ngingo noga kiongo gikihota guthii handu gitari na ngingo gerio ri ithigetho gigitia gwathi na kio na yo ngingo ri ndingihota gwika maundu itari na kiongo tondu kiongo nikio kirona riu ri ngingo na kiongo ri na mwiri uyu ngiri ciutaga wira undu uyu umwe riu koguo ngikorwo inyu mwaingiri thiini wa kihiko na mutiaritie maundu mana ni ho courtship yukaga very critical na ni ho counseling yukaga very critical ati mukiingira thiini wa kihiko ni mwagirire kwaririo nigetha mumenye what are the goals ni muratwarwo no ndu umwe vision yanyu ni undu umwe wewe muiritu ngoro wa na vision yaku ri na ni ndi mwana kada na vision yakwa ri tutingitora na vision igiri okorwo vision icio no imagine ni sawa no mundu meno heago mucii wake ni ngai uria kugutwara riu ugikorwo we ni urenda guikara guthondeka mucii waku ri ndungihota gukorwo wi kwa muthuri guo na hau niho marriage ambagiria kugia na thina gutire mbeca cia muthuri na gutire mbeca cia mutumia ona ngikorwo ni urani mbeca nyingi wi mutumia ni wagirire gucirehe table-ini ucigirire hau na mudiscuss na mbeca ni kwithirwo cikagirwo metha-ini athuri a memenyeretie mitugo ya guthondeka ati ni athondekete empire na mutumia wake ni muthini kana ambiriria gwika umaramari na kuunja kahura mutumia ona ndangihota no aheirwo fair ni neighbor na uyu muthuri ni millionaire tondu mutumia ndari nginya ona fegi ona manyitanire na kiona kindari ona ngui it's wrong you ni kuhota kumu frustrate na area ati na ngo kihiko ni gikurugama no muhaka tungikorwo twi equal thiini wa kihiko yes ni ndiramenya ni nie ndugamirire mucii na we ni msaidizi wakwa no he mbere ya Ngai twi equal na maundu twikaga undu umwe andu ni manyite uguo so na koko point kau kangi ga keri ni ngomanio ni very very important ngomanio ndiri itheru iyo nayo no itume marriage ithuke kana kihiko githuke niguo tondu riu ri angikorwo riria ndoka ndi mutumia ri ndikwenda tugie na ngwataniro na muthuri wakwa ri niki gigutuma muthuri ucio waku athie nja niegwetha ngomanio na kuu niegwetha tondu okorwo ndaramiona nyumba gwake ri na nieritwo kuu ni kwagirire kuheo ri ngomanio iyo ri na ndaraheo ri akiro muhakethe tondu mwiri ni uretia mwiri ni witagia kuri mutumia uraigiria atiriri na ni ndatheka mukumurora akihutuka hau TikTok ati we ithue mutumia kiria twinakio na tutirahuthira niki kiratuma tuikare nakio etagwo Reverend Lydia Kahiga ogo mutimonete ekuo thiini wa TikTok etagwo Reverend Lydia Kahiga kiria we nakio we mutumia na ndurahuthira heana gitumiwe negera na gitumirwo koguo ngomanio ni very very important niguo ukorwo na ngwataniro na muthuri waku hindi ciothe umenye ati mwiri uyu waku ta mutumia ni wa muthuri waku nake muthuri waku mwiri ucio wake ni waku niguo na riria twagia maundu macio kana twekira maundu macio thiini wa ngoro citu ri kihiko gitu ni gikaraga kanyari kaundu undu very important thiini wa marriage nigetha kihiko kumenyerera ni very important kuhakikisha sex life yanyu ni iguru na undu ria mwega ni ati ni work on your sex life otoria murutagira wira biashara wira ona kihiko noguo kihiko ni sex life ni hoya andu kwena andu mogaga ati ndungi hoera sex no ukihoera maundu maria mangi mothe ona sex ni hoyagirwo nigetha muture mwina passion iyo muture kamwaki kau ka wendo cio kakuraga na gatikahore flame yanyu ya sex life ndikana hore tondu mahinda maria ukarora mutumia waku wahituka hau gwenjaga wage
kufuatana nake na maithugu na kumwenda kihiko kiu ni guthira githirite muthuri wake akorwo njaka hau na nduramurona nduramwadimaya kiu kihiko ni guthira kirathira no mahaka tuikare tumenyete ati no muhaka ubange no menyerere your sex life nigetha muturanie tondu sex ni oscillant thini wa maundu please ndukae guka kurugira mutumia waku ta baithikiri sex yambagiriria rucini ugikira guthii wira ugatiga wakisi mutumia no wakimwira thengi na mutinde muthenya mwega na mugaikana mahoya hau uguo ugacoka wikuria wiri-ini ni uragitumaga taxi ni ureka ati ni murahuranira gathimo you know okorwo uraruta wira na kugukora ibu ni gukorwo wikuo thiku igiri ni muraniria na video WhatsApp whatever ni ura communicate ugicoka guka nginya muciiri ugikinya kuu ni urakora mutumia nake ni agikite maundu okorwo ni ta ciana ni murarora ciana ni murasapotana mugakomia ciana mukahoya mugakomia ciana mukagia na mahinda manini ma Netflix kana magukiaria tu maundu twanyu kana gukirora biacara hari kinyete gwakacha mugacoka mugagithie urire na mukakigia na ngomanio no ndungiuka hau uguo murango-ini urekie briefcase yakwa hau na igoti hau urute iratu hau ucoke witie irio kuma ucoke were mutumia haico riri ngurugire ta baithikiri atumia ri mahana thitima athuri ri mahana gas athuri ri gwakana chak atumia menda kuhariririo ni element igu take time kugwakana mutumia ndarugagirirwo ta baithikiri take mathaa macio maku na muthenya na wiki urenda na marutaga na kuja be romantic even when you are away nigetha ugikinya muci mutumia waku ni agwetereire ni tuwak na kihiko riu mundu atige gwiciria ati woka wa hinya mutumia ati wiciria mutumia ni akena no mutumia ndakwaririo kuma rucini akerwo ni mwega akerwo ni muthaka ugikinya ndombo kamura ndona guguthaka niguo ukirunga wega ugacoka we nawe mutumia kia wikira t-shirt haha kiandikitwo ukimwigua mathaa ma hwaini thie withambe na wihake Channel 5 maguta twega wihake Miss Dior wihake Shadow ino karega ndu magitaga Jadore ununge wega nigetha ona mutumia muyoka ona taru ogo uraiga maundu ma mithambire ni ukuona njegeke ici njuri ici cia njegeke icio ni kindu kiuru muno gukorwo mutumia wina cio wagiriirwo gukorwo gicienja tondu first of all ona ngithamba o muthenya na wage gucienja wagite kuhaka roroni ni ukununga thigino na kiu ni kindu kimwe turaiga atiriri ni giguputia athuri aitu off eja njuire no gure roroni ukehakaga hindi ciothe nigetha ugaikaraga wi munungu wega na ndukariganirwo hena kandu kamwe ngenda kumentionera atumia haha athuri ri ni mendete muno kuigirira mutwe wao na ni turiaria topic ino at length ni mendete muno kuigirira mutwe wao nyondo-ini cia mutumia wake tondu meciria mahothagira hau akahana kana ni turiaria topic ino na ndugakiriganirwo riu hau nyondo-ini ri ni hakuhi muno na njegeke koguo korwo njegeke ni urate njegeke mundu ucio kuma hau na ihenya muno urigwo nginya niki mundu ucio atuika put off ni murukiro ima hau njegeke kuri angi nao matethamba kanua kahana siweji muthurwa ona ti gwiciria kiria gitumaga rimwe apart from murimo uria ungituma ukorwo ni uranunga kanua kana ni thakame iranunga kanua no wikinye magego na wage gukinya rurimi ungiaga gukinya rurimi ona withambite kanua kau gaku atia no gekununga igu karigagwo muthuri wakwa ari atinda akinjira ni ndiranunga kanua ndirakinungira kanua uragaria gukisi mundu akarora na gukarigwo niki atarenda gukisi kanua kahana siweji muthurwa niki guthire uguo reke tumenyere gukinya oko ni ta ciana ciaku cionie cia thamba magego no nginya cigakinya rurimi nigetha cigaikaraga in a good breath na to kanua tu na kuu ona mona guku kungi gwa kirathimo ri na guku kungi gwa kirathimo na kuone kwega muno guthambio na kununga wega nigetha muthuri waku akoragwo ni kundu kuu ndarani ari gwo ni kuranunga wega ti ukihingura na Jerusalemu na dinaiga uthie uthambie na guku thi nigetha wikire perfume tondu kuri andu njiguaga mathiaga magekira nginya stones naku dinaiga uhoro ucio ndaiga guthambio withambe wega wi mutheru na ni uranunga wega nigetha utige kwirehera thrash uikare wi mwega na haha to atumia mari atheri
ona thuri is the same way rurimi ruwe tukiuga magego you know amwe nginya matiela nginya matoma manuka muno ona mweno yo kwa machine cicito ni very important undabe no kuro kinunga wega nigetha ona mundu agigukiss ito no mwaka gwikoro mwi romantic mwakinya na aria maubiri maria mangi mundu agigukiss ni araigwa nduranunga mwiri waku ni uranunga wega it's very important kihiko kyanyu ni gikwagira na undu ucio ni gutuma marriage yanyu rukorwo ni rugamite na ni very important hakikisha ni wa satisfy muthuri waku na mutumia waku ugu we muthuri wifange no menye ure mutumia waku iriendaga hari ndakuhutio uriendaga kuigwa nigetha ugekara tu maundu tu nigetha wakora mutumia waku nake ni akinyire ihinda riu ria kuigwa ni akenegire ngomani iyo no nake mwenyewe ni agea na kindu thiku cia ndu thikumega ni akam ni you know ni atuika sexually satisfied otherwise ugikorwo riu wewe wa kuthia hau ta kihuruta ukahurutuka no karikia maundu maku no gacoka kwa mugatika mutumia waku warigitwo inake kimundu giki kari ati ageka yati yake haka giko yacoka gyakoma hau agakoma hau na akangorota mutumia waku kuona marriage yako na relationship yako ikiambia gutika shake up tondu kuri na andu angi na kuu nao nja metereire wige kiuruta kiu ngoma mahuthire mathie manyotore mutumia ucio design ingi atari anyotorwo tondu ugituraga wikata kihuruta hau nema marriage yako na relationship yako ithukira sugar marriage yako no take care ya marriage yako kana utige kugerekania sex life yaku na mwanake mwari ndugu nake kana mwakomanĩtie nake mwakomanĩte na anake ana na nĩ ũyũ ũrĩa ngomanio yao nawe yahanaga no rĩu nĩ woka haha kĩhiko-inĩ wĩna mũthuri waku hau ngomanio ĩrĩa mwĩnayo ndĩhana ya arata aku arĩa mwarĩ nayo tiga kugerekania compare and contrast maundu ma ni tofauti acio maria na kuu no uyu niwe winake turastera ngai kihiko giaku turastera ngai mutumia waku na muthuri waku no akorwo aria ni magutwaraga nyamu twitaga seventh heaven no uyu ndarahota no gutiri undu mundu takoragwo na package yake gutiri mundu heagwo maundu me mothe no ukorwo ucio ringi ni ahotaga uguo no ndare wa muhoi no uyu ni muhoi na ndarakihota twarira mahotaga undu uria wikoragwo wiho no andu guiganira na muiganira wona waiganira thini wa mutumia waku na wa muthuri waku mukaraniria na mugebanga ni atia mwika ndaiga atiriri touch ni very important thini wa kihiko tondu hena andu makoragwo na mindset ya atiriri ati sexy kana ngomanio ni penetration penetration to sex yes is part of sex no sex yabagia tene yabagia muthenya yabagia ni kuigwa kwirwo kuona guthikiriria gwika maundu nigetha nginya mugikinya haria mutachi kuria guothe murahutania kiki maundu macio mothe uria urera mundu uyu uria murahehanirira undu ucio nutumaga mundu already ni aiguire riu mwiri wake ni uregeire na riu ni eririre riu no wewe muthuri ugucoka guthie gukorwo ni wagĩa na penetration mutumia wa already maundu macio ni marikire na mwiri wake ni uhorerete tondu riu we ni musatisfied mutumia gukorwo satisfy you definitely ni tondu wa a lot of factors iria wikite no ti guthie kumurugira ta muthikiri pup nema it's very important so kaundu karia kangi ni age kana miaka iria mutiganite na muthuri waku kana mutumia waku koguo riria murathie kana riria muroka nigetha muhikanie ri no agirire gwiciria maundu macio ni very important wicirie horo wa age difference tondu age difference ni very influential wabere ndimuhe kiria very quickly age difference no rehe thina wa ciana tondu kwi mundu ungikorwo mutumia uhikite taru thiku citiri twa thiku ici kari tuka miaka 25 karenda gukorwo na mubaba wa miaka 70 tondu mubaba ucio ni arakahe mbeca na anake 25 nikari yako matiri na mbeca ni hindi maracoka no kaire tugaka mwaingira thini wa nduguri na mubaba ucio uyu ri wa mbere mubaba ucio ndangihota ngomanio iria karenda tondu kana thakame hiu mwiri wako ni urakana kahota gukorwo akienda ngomanio maita matano utuku umwe na mathiku 6 wiki na muthuri uyu ri ngomanio no amehotire ndagika ta 3 wiki imwe kana ona mweri maita maigana ona nona riu kairitu gaka tondu ni karenda gukorwo na mubaba acio ni tondu wa mbeca no hakinya ni ngomanio hatiri atihota riu koguo ri kaya gubucwo gakomena kuuja kagane na kuuja
undu kangirehe mirimu kana relationship ogora kana kithini wa relationship itondu thikũ cia marakihikia ona mundu wa miaka 25 na miaka 70 marriage yo niki kana relationship yo igathira tondu ni kanyitwo gagikomana kuja kana gakireha muthuri uyu mirimu ya STDs riu koguo ni very critical miaka iyo ukoragwo kimenya we o itha ukorwo kimenya oko ni urakihika for mbeca ukihikio ni mutheta ucio no ko ni uramenya ni ukwenda good sex life muthuri wa miaka 70 kihiko kiega kana kihiko kiega gigukorwo ni sex life njega hau atiri hau ni gute hau ha muthuri wa miaka 70 ndekuhota gukuhe sex life njega tere ungiheo ni mwanake wa rika ria kuria miaka 30 miaka 35 hau 40 riu koguo oko ni ukwenda kuhika no uturie kihiko wicirie age difference ni very important ona miaka eno ri no nginya wicirie tari gwika iritu ri taru nie ri ingeigwa ni ngwenda guthi gucera handu ri kana thie ngaria mahapiri muthuri wakwa no aremwa ngikore wa miaka 70 agithie tondu ndi munini na riu ri age yakwa ri ni ndire na thina guthie happy kana guthie gucera kundu kana guthie gucemania na tuiritu turia tungi twarika riakwa tugie girl talk uguo ri haha ni hekurehe kaundu ni ta kabani muthuri wakwa kuona ni ta bani riria ndiroka gukwira ihenie ni ndirathi gucemania na arata akwa tondu ndaraerewa na ni kugia na insecurity na acio marathi gucemania nao na ni kukugutindaga ugithio Sunday marriage yambiririe kugia na shika muiretu one na thina muiretu ri ni nji yake noguo niguo mwitikiriti riu wa thina uria wiho ri muthuri uyu wina miaka 70 ri no amenya riu we ndareciria uhoro wa irabu ndareciria uhoro wa parties ndareciria uhoro wa guthie out gaka kairitu nako ri mwiri uyu hite arenda guthie kurogarugia indo arenda gushake everything everywhere tondu iyo niyo miaka iri ari na niyo kahinda kari ari no muthuri uri ari maita matatu mbere muthuri uyu ngona na miaka 50 ri no ena miaka 19 kana 20 ri no na muthuri areciria uhoro wa investment na ko kairitu kareciria uhoro wa kuruga mikorogo na shabashi na guthie out town riu ri ni very important ogo ni ukwenda gukorwo na stable relationship kana marriage age ni very important wiciria uhoro wa miaka ira mutiganite nayo na to mwaka ukorwo tu ni muthuri ona ni kuri na atumia nao mena mitugo iyo wakoraga mutumia nake na miaka 60 nena kimwana kia miaka 20 tondu nake arenda kimwana giki ni tondu agakoragwo ni kiramu satisfy ngomanio-ini tondu ringi muthuri ongoro itha na muthuri wa miaka 8 na muthuri ucio ndahota gwika undu uriku kana ngahota kumuhe sex iria arenda riu koguo maundu maya ni very important tondu ona hau twaga kwaharora ihiko citu na micii itu ndigwikara uria Ngai arenda ni very important horo wa age difference twaiga tukoro tugiciria riria turaingira kihiko-ini na ni tukurehe video ingi part 2 ni wega ni undu wa gukorwo hamwe na ithui Jeff ni ndakena ni gukorwo hamwe na ithui ni njui ni tukurehe part 2 ya maundu macio kana maundu maria mangituma marriage ikorwo na shake up kana relationship kana marriage ithire koguo Ngai wa muoyo amurathime ni wega muno tungihoya muthie na mbere gutufollow guturaikira na gutufollow YouTube itu nditaga kiugo kia Muoyo by Waithera wathie kuu ni ugukora maundu maingi kuu video citu cie kuu ni wega muno ni gutu subscribe ra Ngai witu amurathime na akorwe hamwe na inywe. Thank you muno Jeff. Asante sana kiugo kia Muoyo amurathime. Amen. We see you again. Wikare wega ina wa Ngai nigetha hiko cianyu irume. Thank you. Amen.